without license in nurseries. Nĩ arĩmi a kahũa kuma icigo mũgwanja guothe Kiambu kũrĩa kũrĩmagwo kahũa kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi hĩndĩ ya mũcemanio na minista wa Thothaithi gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya. Nairobi Coffee Exchange. Nĩ ihinda rĩa mũcemanio ũcio ũrĩa ũkũrehete hamwe anyiti itemi othe sekta-inĩ ya kahũa arĩ hamwe na New KPCU, arĩmi na amwe a mbunge kuma icigo iria ikũragia kahũa makĩarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Kana serikali itusaidie na mbolea ili tuone mazao ya kahawa yetu. 78 tulikuwa na kahawa mingi sana. Hiyo tu kahawa ilikuwa inazalishwa na inakuwa na mazao mzuri kwa sababu kulikuwa na pesa mingi, kwa sababu serikali ilikuwa inatuletea hata hayo fertilizer na madawa yote kwa factory. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtetia ikinya rĩa thirikari kwendekithia marĩhwo na njĩra ya thimũ, gũkũ makĩũria thirikari gwĩciria kerĩ. Ile main kabisa tumeona pande yetu kama wakulima na wasimamishi wa hizo factory na societies, ya kwanza ni hiyo yenye amesema ya kulipa pesa in terms of dollars direct to the farmers account. Hiyo kwa maoni zetu wakubwa wakulima tumeona itaua cooperative, itaua society za kahawa. Mĩario yao ĩgĩkĩrwo hinya nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba ũrĩa onake ũgwĩkinyĩtie. So please don't kill our farmers, don't kill our societies, don't kill our factory. Pay us with accountability. Pesa tupate kwa M-Pesa ni ukweli, lakini itoke kwa ile bank tuna deal nayo na tuko na relationship nayo. Wakulima hai. Ihinda-inĩ rĩu ningĩ wa Mũcoba nĩ orĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya mũrigo mũnene wa mathirĩ marĩa magũmĩire arĩmi a kahũa Kiambu. Minister of Treasury and Planning, Economic Planning cannot speak a regulation concerning our money, sisi wakulima wa kahawa, bila kukuita kwa mkutano kama huu, atuombe nini? Ruhusa, inaitwa public participation. Je, wakulima wa Kiambu muliitwa kuomba ruhusa? Mwena-inĩ wake minista Oparanya akĩranĩra wĩrutĩri mũnene wa thirikari kwarahũra kahũa kũrĩa augĩte mũbango wĩho wa kweheria mathirĩ ma ciringi bilioni 6.8. Kabla mwaka huu uishe, rais mwenyewe wako committed kulipa hiyo madeni ya 6.8 billion. Oho ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ mwaka ũyũ thirikari ĩkũgereria bataraitha ya raithi Thothaithi-inĩ cia arĩmi a kahũa nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi acio nĩ magunĩka hatarĩ gũcererwo. Mambo ya fertilizer tumekubali na rais mwenyewe ameamuru fertilizer iende kwa factory. Ameamuru factory iende kwa factory. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũkĩhanĩka o rĩrĩa arĩmi aingĩ a kahũa makoretwo mamũkĩrĩte marĩhi mega, ũndũ ũrĩa wa Mũcoba agathĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.